Mwiroreri wa Kameme TV nitwacokereria na ikon hindi ranyitanira na nie turathie na mbere na tabarira mathaga maitu tunyitanire na Gerald Amos Kabugi ari ku hindi ya mau agitutariria kwa hanaga na ari mwalimu ndira turuge itina rimwe haro no irathie na mbere no ndira turuge nginya mwaka wa 1962 jamba ya bururi mzee Jomo Kenyatta ni athie Ngeretha na wiathi nduriroka Deuri ni mathire thabari cigana undu muna ni undu wa guthie kwariria katiba ki na mathie ni athire akiheo scholarship 80 riu ni ndahatire kwaka imwe yao twagithie Burugeria President Kenyatta hindi yo ni acokire agicoka okuo Lancaster House akihurwo na matumbi mabuthu rotten eggs rire urirwo na rotten eggs niye ni ndahote ngithikiria BBC ngeigua uria gwathie he handu students cia Kenya twari aingi twacamanagia ngikira andu president witu ri wa rucio ri ni ahurwo na matumbi mabuthu ati magigithikiria BBC gicokerete ngiconvince andu kinya tugicamania twacamania tukira na pana Ngeretha ni kuhura tukuhura tukinyitana andu na Ruben Kigathi Manase Kabugi Mwangi wa Ng'ondu Githiuri tuthondeka kamiti tukiwa Ngeretha no kinya tuhure embassy ya Ngeretha riu ri tugwika atia guku na no kinya tumenyore thirikari ya Burugeria tukuhurura tuthimbo tutimwa tucokio gwitu twetire student iria ingi ciari outside universities kundu gitagwo Vara na kundu gitagwo Aruse tukimera woe ndege kana ngari ya mwaki kana bathi rucio tha emwe ukorwo kinyete haha munacamania ha hindi yo student care campus riu ni tukiandika memorandum ya page 4.5 ya kutwarira Ngeretha history yothe ya President Kenyatta tukiandika tha eri emwe ri gutiari na absentee o muti mundu nomwe watirire tukiona tugithie tuyuirie mahiga tuithie tukiinaga twende safari amri ya nani amri ya Jomo Kenyatta amri ya KANU riu na wathungu guku ngoroba iguru macuthireirie nyauthi ici twathurite muthuri wi hoeta gundu ngwa kariri wi kihara giakinya na hathutha na tugikithomithia andu mutikahure Ngeretha mutigeke atia ithuĩ no ku distractive riu memorandum twakimiandika yothe ri haria thutha tukiuga tondu uria mwikite Kenyatta witu riu ni twandikire brutal demonstration eke wira Ruto na nake na iritu aria twari ku mitoka tukihura ki window panes cia dirisha ki na mungu ngure mumbire waturage what is all this niki mutitige no haria thutha-ini tugikiandika atiriri na kwanite uguo ri twakuhuriire Kenya niki uratuhe wiathi riu twakuhura riu ningi guku Ruraya na twerekeire Birmingham Palace kuria wa Queen kuri ko twerekeire gwa gukuhura ndiro gugithitura ona akiona kuinoka na kikuma Burugeria nie ndokire na masters the degree ya masters of agriculture ndimo ngirigaca ndoka Kenya ngiheo wira ni ministry ya agriculture ngitwarwo Machakos ngiruta Machakos ku guothe ka Ngundo ngicoka ngithie kinya Kitui andu a Kitui na aria mekuo ni manjui uria ndamakiire dams cia mai nyingi ngicoka ngithie Kirinyaga nakuo ndari officer ngipostwo Mwea kundu kwari na graduate nyingi muno ngirwo ene guthie guku tondu kwina Cotton Research Station kwina institutions yani over 50 graduate division imwe riu kuu na kuu ndarutire mawira maingi muno makihanda mbamba nyingi muno o Kirinyaga kiu ndacokire thutha-ini ngitwara miciri hari andu aria marwirire wiathi aria matongoretie muno mari mutitu hi no wa gukenagia muno kana ritwa riake rigwetagwo karirikana gukire mundu ta Kimathi agikire maundu manene Kimathi ri ni twamukiragira tugacoka na kuu gwitu ni kwari ungi wetagwo kinya Mbaria ningi General Kago aruire mbara imwe kuma gwitu agereire kundu gwitagwo Thare agicoka agikira uguo kinya Mukara kinya Gathiru-ini
mangiukira to muthe ni ukuona hihi mangiuga ate kiria giatumite mathi mutituri mangiuga kaba macoke ringi kana kaba matangiathire ukuona hihi mangiona na mangiro haria bururi uri umuthe ngwire andu aya mari mutitu ona no maige ni macoke na ku tondu maundu maingi ni macenjetie muno tondu marwirire wiathi wendani macoke mone andu matiendanite maragia kiugo kimwe kai tutangiendana tumbe Kenya imwe ni maundu mariku hihi ugwiciria magire gwikirirwo muno ni ta bururi tugeire gwikirira niguo tukinye ikinya riu ringi? One thing, irio cianda tiko na nyendete kuria muno na nyendete kuria guti muno tendete kuria no girigaca ni hii no and ministry ya girigaca. Yes, and let me tell you taru turaria bebe kuma Mexico kuma na ku Uganda tutiagirirwo piu ni kuria irio turemeirwo ni Tanzania kana Uganda turemeirwo citu hinda twari kwa ministry ya girigaca 1980 82 kiria ni twathondekete food policy icoke yaugaga atia yoigite tuige irio cia miaka 5 thito tutikana thiega Amerika kugira thirikari tutikana karie na miaka 5 mwaka wa kana wa gatano irio icio ciehera tondu ucio twendagirio na guku ni mabururi macio kana tukero twaheo buri ciehera irio icio siro icio kana sto icio ikahurwo dawa wega igathambio cieterere a new crop gutire hindi Kenya igiaga irio mwaka rita riri tutininaga mwaka riu tutininaga mwaka toko ni miguri tutare na kurima kana hiyi tari minoru kugia na land policy land policy ati migunda ya agricultural potential land itikahutio atoro reigua tondu ithue turiegega ciana citu igacoka kuga atia babari akamugire mekire atia ni kurekereria marekereirie kundu kuria twagirwo nikio turanyitwo ni ng'aragu. Umuthi ni guko field officers mekuo no they are ignored dina matiheagwo allowances da maroro gu nenyona mahutie muno ithia nyine maigagie kanyamu muhuko mutiariaga hindi itu na mbeca ciari nyinyi wathie nja mukawa kuria ukomire kana kira ni ukurihwo ni I was an AIE holder ni mbeca cia kirore gia kuhuthira mbeca authority to incur expenditure ni menya ni ndaneagwo mbeca cia thirikari na auditors moka ndioraga no umuthi mundu anegero mbeca cia thirikari aratua tari ciake kire muhuko aciruta ta njugu karanga gutingihoteke koguo acha ni mamenyerere mbeca cia thirikari na nikio bururi urathina. County governments agriculture ni devolved ni kindu gia thirikari cia county koguo niguo cikorwo ikigacirithia kazi bure ku devolve ministry ya agriculture yagirwo gukorwo thiini wa kiria niki Wanjiku akiri guku thirikari ino nini ya county Wanjiku murimi akiri ku ararimira andu amwe thiini wa some counties ri ara manengeretwo gite kiu kia agriculture matakiwi matiwi nengerwo wiro uri ukuhota naigua professionally uri othomeire no ti tondu wi witu kana wi murata wako kana wi murata wa tata thao no corruption igi nino atia hari horo kinyete haha umuthi corruption ri ni wira munene muno yambiririe kinya githomo thiini wa primary schools guthomithio ndukari kana gatikaiya karamu kauri ungi kuthite uguo igukorwo project ya number of years ari angi merwo mbeca thirikari ti cia githeri uthakathakagira cioro kwenda atoro mbeca cia thirikari yaku uteithie Wanjiku ino igua na wira ni ukuhotekeka ndiki giatumite hindi itu ni twathondekete kinya kahwa gakagira gakagia mbeca riu macani marakua ni gukua marakua direct wa macani haha iti factory ya gitu Jono Tea Factory Company Limited ona ni kuna mini bonus ile heanagwo it is me who initiated wambiriirie niki mateteire maheo niki mbeca ya kigo ni KTD ciothe kura ciaki ni ndenda mbeca heanagwo maita matatu aiya na iya igatarwo andu makanengerwo waire director miaka igana wa macani ni ndari miaka 6 koguo no wacerire guothe fairo-ini ukiona kuria indo cia murimi ciuragira ni kuna kwaja Mombasa
ndio andũ angĩ moiga atĩ gũtirĩ katĩro thĩinĩ wa Mombasa agũri a macani Mombasa no kinya makorwo mahũranagĩra thimũ macani manarĩ PF1 rĩ mũtigakerie thogora hana no kũrĩa thĩinĩ wa auction hall rĩ atĩ nĩ tũrang'eng'ana hakuna ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa macani nĩgetha mone mbeca directors ithurano cia directors kĩongo gwa kĩongo ti horo wa maratathi ithurano rĩ ciĩkĩrwo thĩinĩ wa programu ĩho programu ya Rural Social Enterprise Program tukũragia macani ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe atĩa kuma mũgũnda ithuothe tũgetwo field day tũgeka atĩa tũgacoka ningĩ tũgaka buying center ũndũ ũmwe twĩ social ona gũkua macani no social kinya kwendia program ya macani nĩ njega mũno na yathondekerwo nĩ Ministry of Agriculture ũrĩa yathondekerwo naigua na gũtirĩ ĩngĩ thĩinĩ wa thĩ tayo ĩrathũkĩra kwaga mũbango tukĩrĩkia rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakuithio rika rĩakwa na arĩa marĩ mbere yakwa hanini na thutha wakwa atĩ nĩ ithuĩ tũrabora mũno na we watwĩra ũraritaire wĩna kĩrore gĩa kũruta mbeca cia thirikari na ndũnauma ũrĩte ũngĩmera atĩa tukĩrĩkia ingĩmera atĩrĩrĩ akorwo ũrĩa ũtarĩ mũhonoku rĩ nĩ athiĩ kanitha-inĩ ahonoke naigua atigane na mbeca cia Wanjikũ na president witũ amenye ũguo atĩ andũ acio nĩ matigane na mbeca cia Wanjikũ nĩgetha tũgĩe barabara njega thibitarĩ ndawa itikũiywo ithe gũtirĩ ndĩra irathiĩ akinya mũndũ thibitarĩ akaiya ndawa agathiĩ kwendia pharmacy yake maũndũ macio mothe mehere na bũrũri nĩ ũkwagĩra na gũtirĩ bũrũri mũtongu ta Kenya na gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ nakĩo thengio mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũranyita rĩa gũteithĩrĩria ũthii wa na mbere wa bũrũri na makĩria harĩa wanyitire hĩndĩ ĩyo tũkĩgĩa wĩyathi na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩrumio nĩ ũndũ witũ tondũ nĩ wakĩgwĩthio tũtiakĩrĩho tũrumio nĩ mũthũngũ harĩa ndarumirio nĩ mwarumirio na mwĩroreri hau nĩ tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na Gerald Amos Kabugi njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani gĩa na ũtukũ mwega.